Mwena wa Kahawa West goko kaunti-ini ya Nairobi ni kumwega kuria ekinaĩ maratindire makigangara nakuo uthukangia wa matuka ma supermarket na mafegi ari undu rahanĩkire na njĩra nene. Duka-inĩ ya Selma Supermarket aici aya maratua mirango na kuingira thĩinĩ kuria maraire indo cia thitima na guthukangia indo cia muigana utagũrĩkanĩte. Kijuga ni goons tondu marayukira marabuja murango wa entrance maraingira ma TV microwave na ma dispenser na marathukangia indo iria ciarĩ gũkũ downstairs mitu na maguta maraikora ni marakua ama mai na mabanga in fact na banga imwe gũkũ. Kũringana na mwe wa rũgamĩrĩria gũkũ David Kimaru, ona thengi ya kũgeria kũrehe maabitha borithi na arangĩri kĩũmbe ũndũ nagiria nyanake ici kwĩhiũhĩria na kĩrĩa matarĩmĩire. Ona rĩu nĩ kuona mũrango ũyũ nĩ gũcina njinĩte, ona ũrĩa nĩ gũcina ndĩracinire nĩ ũrĩa kũrahanaga tondũ ũrĩa maravunjire ũratuĩka C, ona rĩu ndingĩrahotire kũũhinga macoka marakĩhũra icio kũrĩa arangĩ marokaga nĩnginya na mabanga kũhũra icio ti andũ a gũkũ tondũ acio kũringana na ũrĩa marehamiĩte rĩ nĩ andũ marebangĩte. Duka-inĩ ya supermarket ya Magunas ogugu Kahawa West kiria gĩtigĩtwo gĩa kwĩrorerwo no duka ĩno hũrange arĩo mĩeri ta 3 kuma rĩrĩa yahingũrirwo. Aikari magĩtarĩria atĩ ũici ũyũ ũrarĩ mũbange kuna indo irarutagwo supermarket-inĩ igĩkagĩrwo ngari itaramenyeka. Ndikarĩte mĩeri 3 na rĩu nĩ ratuĩkire ya kumbomorwo. Rĩu mwene arathire hathara okorwo nĩ chemistry ta ĩno nĩ ya ndawa nĩ irathire hathara. Chemistry supermarket ĩngĩ ha rũgongo nayo ndikarĩte ona mĩeri 3 nayo nĩ irairwo irathira. Serikali imeshindwa na kazi yao. Ama hawezi shunga mtu kama huyu mkulima mdogo, vitu zake zimeibiwa zote. Hii ni kumaanisha serikali iko against wanabiashara. Makarao huku kama walikuwa prison wengi kama 1000, lakini kazi yao tu walikuwa wanakaa tu hivi wanaangalia tu vitu za watu zikibebwa. Na wako tu hapa after zenye zimeibiwa, after imeibiwa ndio wanakuja. Magunas irathukangirio indi ona duka ya chemistry ri hano iraborirwo mitu ikiya nginyagia dawa. Guko ninge magitharikira mafegi na kumathukangia ta Family Bank ndumwe na fegi ya Equity. Nenyu anake itu inywe muratumika mutige gutumika tondu riria woka waiya ndaipata icio watwarira mwana waku ona mwana ucio ni mwanake ucio ena kirumi na egutura na thina nginya kana kau atwarira irio icio karia mwene supermarket ino na andu aria marutaga kuo wira riu muthe matinaroka riu ruo ruria mena ruo ngoro ona mwana waku one munini ne egukua mathina mau. Hena sister yaku, hena brother yaku, hena best yaku no wathukangia supermarket ino no wakuo indo ciothe wathie nacio andu muiritu toyo ni hoeraragira ni aga wira arafu meguthie nako. Na kwa mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu duka nene ya Maathai ĩtigĩtwo ĩgĩtara hathara thutha wa maitũ kũingĩra kuo na kũiya indo hwainĩ wa ira kũrĩa ekinaĩ maratoririe maabitha borithi mbere ya gũtabania ngero ĩno. No ũici nĩ ũyũ wothe aikari magatigwo na ciũria kĩondo rita cigemainĩ na ũramaiya kuona nĩ mareganĩte na ũhoro wa atĩ nĩ andũ marigainie na arĩa maikaraga matũra marĩa maraiywo. Uge wao warĩ atĩ arĩa maramaiya marakorwo mabangĩtwo gwĩka ũguo kuma kũndũ kũngĩ. Marahana nĩ andũ a kũreho na marana harefi tondu aingi marapucagwo baki na magacoka ringi na ni marari so armed to marakuite ibanga ni marakuite nyundo cia kumomora nyumba tondu mirango maratuangaga na indo icio marakuite. Aria angi meke moki kuria ri thirikari cirathi kurwa na aria marakia mwaki no aya marabuja matirorio kiuria kwa horera niguo maratuika ningi moka wehereria no twaruthirie to ni twari guku mabarabara-inĩ ri ti andu a guku. No mataririe atĩ thutha wa ũici gũtabanio indo ici irakorwo igĩkĩrwo ngari-inĩ na kwerekerio kũraya na kũrĩa ciĩywo oro maabitha borithi meroreire gũtarĩ makinya maromu marawacoka kuoyo. Sisi ni vijana wenye tunajirelea pale tunabeba pale sasa kesho tutabebea wapi kama tunaambiwa ni sisi na sisi. Ahũri biacara na onjoria magĩthiĩ na mbere na gũtara hathara itangĩtarĩrĩka kĩũria kĩnene no ũrathukangia indo ici na hiyo ũteti nĩ ũkuruhanĩtie harĩ ũthũkangia ũyũ. Adina Kameme TV kuma Kiboroiro kaunti ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi.